Ikikupendeza Mheshimiwa Rais, kwa ridhaa yako uweze kutoa salamu fupi kwa heshima na taadhima. Mheshimiwa Rais, karibu. Naomba tukae ndugu zangu. Ninachotaka kusema ndugu zangu wa Tanzania, magonjwa yapo na yataendelea kuwepo. Magonjwa ya vifua, ya kupumua na kadhalika yatakuwepo, na hayakuanzia hapa. Ziko nchi ambazo zimepoteza watu wake wengi. Sisi Tanzania, Mungu ametusaidia sana katika kipindi cha mwaka uliopita. Tuendelee kusimama kwa kuchukua tahadhari, lakini pia tukimtanguliza Mungu. Mungu hashindwi. Tumefika mahali hapa njiani watu wanaanza kusita hata nguvu za Mwenyezi Mungu katika maisha yetu. Tumeanza sana kutegemea nguvu za ubinadamu. Narudia kuwaomba ndugu zangu, tujue Mungu yupo. Mungu ndiye muweza yote. Ninashukuru viongozi wetu wa dini, mmeendelea kulihubiri hili. Tuendelee ndugu zangu wa Tanzania kusimama na Mungu. Tulishinda mwaka jana, inawezekana hili ni jaribu lingine, nalo tukisimama na Mungu tutamshinda. Tusitishane na kuogopeshana, tutashindwa kufika. Inawezekana kuna mahali tumemkosea Mungu, inawezekana kuna mahali tunapata jaribu kama Waisraeli walivyokuwa wakienda Kanani. Tusimame na Mungu, ndugu zangu wa Tanzania, tusimame na Mungu. Kufa tutakufa tu. Unaweza ukafa kwa malaria, ukafa kwa kansa, ukafa kwa magonjwa mengine, kwa sababu kufa kupo, lakini kamwe tusimwache Mungu. Huo ndio wito wangu, tusimame na Mungu. Ndugu zetu Waislamu walitangaza muda wao wa kuomba, na niliambiwa na mufti niwaombe tena Watanzania, kama kuna mahali tumetetereka, tuendelee kumwomba Mungu. Tuanze kwa leo kwa ndugu zetu Waislamu ambao wameshaanza. Kesho Jumamosi kwa ndugu zetu wa Sabato wanaosali Jumamosi, na Jumapili kwa ndugu zetu wa Kristo, kwa siku tatu, kwa kumwomba na kufunga. Mimi nina uhakika tutashinda. Nataka niwape nguvu hiyo ndugu zangu wa Tanzania. Tutahangaika sana. Mungu ni mwenye uwezo wa kila kitu. Niwaombe viongozi wa dini, kama ambavyo mmekuwa mkifanya, endeleeni kuhimiza maombi. Tutashinda. Tulishinda mwaka jana, tutashinda mwaka huu, tutashinda miaka yote, kwa sababu kamwe Mungu hajaweza kuliacha taifa hili. Tumeshinda mwaka jana mpaka tukaingia kwenye uchumi wa kati na korona ipo, uchumi ukaendelea kupanda na korona upo, miradi ikaendelea kutekelezwa, wala hatukuweka lockdown. Hata sasa hatutaweka lockdown kwa sababu tunajua Mungu yupo siku zote. Niliona nitoe huu wito ndugu zangu, kwa sababu ninaamini mimi ni kiongozi wenu, nina wajibu wa kuwakumbusha kwamba taifa hili liko mikononi mwa Mungu na Mungu ataendelea kutusimama.